Wega muno ni ndu aguthina mbere guikarania na ithuĩ nĩngũkwĩrĩte nĩtũkorwo na mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Macewadia wa Mũrĩithi kuma kũrĩa mwena wa Bomas kũrĩa maitho maingĩ ma Kenya marorete na mũndũ gwĩtwo Macewadia wa Mũrĩithi no nyende ũtwĩre kũu Bomas kũhana atĩa gũikaire atĩa kirera gĩaku kĩhana atĩa na hihi andũ ũguo mena metanya manene mũno atĩ kuma IBC nĩ kũrekereria ndũmĩrĩri kana ũhoro ũcio nĩ wa ma na nĩ thaa cigana. Njoroge wa Kĩthĩnji mwena wa Bomas no kabebo kaingĩ no go tũngiuga tondũ gũkũ nĩ ta twĩ gatagatĩ-inĩ ka mũtitũ na kwoguo ona thengia wa mbebo mũingĩ kana ma commissioner ma IBC nĩ meũkĩririe kĩroko na tene na kwoguo maũndũ marĩa marathiĩ na mbere mwena wa Bomas of Kenya nĩ atĩ maratathi ma 34A nĩmo marathiĩ na mbere na kũthũrimwo nĩ maobitha ma commission ya ithurano na mĩbaka maratathi arĩa marĩkĩtie gwikinya mwena wa Bomas na kwoguo ndagĩka-inĩ ĩno commission ĩno yugĩte gũkinyĩra rĩu mamũkĩrĩte o maratathi 12 tu marĩa maretetwo nĩ maobitha kuma ceceni-inĩ cia wĩikia wa kura kuma constituency-inĩ kana kuma icigo-inĩ cia obunge no maratathi 12 mamũkĩrĩte na ĩyo nĩ kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa tũramũkĩrire mũthenya wa ira kuma kũrĩ mũikarĩri gĩtĩ wa commission Wafula Chebukati na kiuga ati mutaratara uyu ni matigĩrĩirie ati ni mareka ũrĩa wothe mangĩbota nĩguo gũtigĩrĩra mutaratara uyu ni ũrathie na ibenya o ũrĩa kwabotekeka nĩguo gatagatĩ-inĩ ka thikũ iria mũgwanja mabetwo kũringana na watho makorwo makĩanĩrĩra mũbotani wa gĩturwa gĩa president mũirie thikũ icio mũgwanja ikoretwo ikĩthira makorwo marĩkĩtie mĩbango ĩno yothe mũthenya wa ira Chebukati ni arugire ati gũkinyĩra rĩu mena mararĩ na maobithani no rĩu maobitha arĩa megũkũ nĩguo gũkorwo makĩamũkĩra form 34A nĩ maobitha 80 nĩyo megũkũ na nĩkĩo rona ona thutha wakwa mĩbango no ĩrathiĩ na mbere ya ũtari wa maratathi marĩa makoretwo magĩkinya na kũringana na mũthenya wa ira nĩ atĩ metha iria irarĩ thĩinĩ wa ceceni nene ya ũtarĩri wa maratathi maya kana ũthũrimi wa maratathi maya irarĩ metha 6 no kũringana na ndagĩka-inĩ ĩno nĩ atĩ metha ici nĩ ciongereirwo na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ ciakorwo na maobitha maingĩ o ũrĩa kwabotekeka arĩa mangĩkorwo makĩthiĩ na mbere na kũthũrima maratathi maya ma 34A marĩa mekinyĩtie mwena wa itarĩro inene rĩa kura cia gĩturwa gĩa president ngũririkania atĩ mũthenya wa ira nĩ kũrarĩ na maboya marathiaga na mbere na atungatĩri matiganĩte nĩ marakorirwo magĩkinya mwena wa Bomas kana gũkũ itarĩro-inĩ rĩa kura na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ mathiĩ na mbere na kwĩra mũingĩ ũthiĩ na mbere na kũiga thayũ na maboya ma thayũ na kwĩra mũingĩ ũkĩthiĩ na mbere na gweterera na kwoguo maũndũ macio nĩmo marathiĩ na mbere ibinda-inĩ rĩrĩ na kwoguo ibinda-inĩ rĩrĩ ona nĩ kũrĩ na agent arĩa makuma ciama itiganĩte arĩa mekinyĩtie kwoguo mĩbango ĩrathiĩ na mbere o ĩkĩnyitaga thinga o gwakia o gũgĩtuka o ũrĩa thikũ ithiĩte noguo mĩbango nakuo mwena ũyũ ĩrathiĩ na mbere ĩkĩongererekaga na kwoguo ibinda-inĩ rĩrĩ ndaikia ritho fomu iria irĩkĩtie ũgwĩkinyia cia 34A nĩ 99 turuma 94 barĩ igana icio nĩcio fomu iria ikinyĩte mwena wa Bomas of Kenya na ũthũrimi ũrathiĩ ona mbere na nĩ mũbango ũrĩa atĩ fomu ya 34A ya kinya ĩraretwo nĩ obitha mũrũgamĩrĩri wa ceceni ya wĩikia wa kura nayo yakinya gũkũ thĩinĩ wa Bomas of Kenya ĩgakora maobitha aya mebangĩte gũkũ wĩra mũnene ũrĩa ũrathiĩ na mbere na nokĩo rĩngĩ akenya kana rĩngĩ mũtaratara ũyũ ũrathiĩ kabora nĩ atĩ rĩrĩa fomu icio ciuma kuma ceceni-inĩ cia wĩikia wa kura ciakinya aba irakorwo ikĩringithanio maobitha aya wĩra mũnene wao nĩ kũrorithania kana maumĩrĩra marĩa marĩkĩtie kũrekererio thĩinĩ wa mũtambo ũrĩa tũreta portal IBC portal
ni kurorithania kana mutambo-ini ucio maumirira maria me mutambo-ini ucio nimo moimirira maya mareto na karatathi. Koguo maobitha aya mena wira muingi muno wa gutigirira ati ni maringithania tondu marenda gutigirira gutire ona namba ona imwe kana ndemwa ona imwe yatigirira ona thengia ona gatithio. Koguo marageria kuringithania maundu maria kana mumirira maria me mutambo-ini na fomu ino yareto makarorithania kana ni maratwarana na uguo ucio niguo wira uria urathie na mbere ibinda-ini riri na no tukietereire ndumiriri kuma kuri muikariri giti wa commission ya ithurano na mipaka Wafula Chebukati uria egukorwo akiaraniria kana agitume ndumiriri yake mathaa-ini ma muthenya rigi kuge tuge kindu ta thaa 4 uguo ni egukorwo akibiana ndumiriri tureboka akorwo akibiana ndumiriri igiri kwa muthenya wa umuthi no abiane ndumiriri igiri ona kana ndumiriri imwe ugutwira abaria makinyitie bari mibango ya uthurimi na kurorithania na agitwire ona ni ceceni cigana istigarite na mathina maria ningi marakigerera na niguo utari uyu wa kura ukoro ukithie na mbere. Koguo akenya no marakiurio mathie na mbere na wetereri na gweterera ati maumirira makaniriro no muikariri gite tondu niwe murugamiriri munene wa giturwa kia president Wafula Chebukati. Ucio nowe ari na uigiriki wa kwanirira muvotani wa giturwa giki gia president kuria maitho mothe merekeirio na koguo tondu ni tuonete thiine wa county itiganite aria mavotanite thiine wa iturwa cia governor thiine wa iturwa cia senator iturwa cia women rep na ona MCA ukunguiri no urathi na mbere thiine wa ikero cia county no uria ndingi kumenyithia Njoroge wa Kithinji na mwiroreri wa Inooro TV guku mwena wa Bomas ni ati thaisi ni tene muno wa gukongoira kana ibinda-ini riri no tene kuga ati tukinyitie gikiro kiganona na koguo tondu utari no urakithie na mbere o uria maratathi marathie na mbere magiukaga noguo uthurimi urathie ukithiaga na mbere na otoguo gukumenyithitie bau kabere ni ati mibango ndi thaisi kana ibinda-ini riri ni bende yabetie gukoro ikithiaga ikinyitaga thinga na niguo gutigirira ati thiku 7 iria commission ino ya ithurano mipaka ikbeto ni watho kuma muthenya uria aikia makura maikirie kura tariki 9 nginya kwambiriria nginya thiku 7 kuthina gukinyiria bau ni ati muvotani wa gitukura gia president ni agakorwo aniriiro. Koguo ndagika ino Njoroge wa Kithinji mibango ni irathie na mbere ya uthurimi wa maratathi no marathie na mbere na kuingira ma form 34A na no ngumenyithia ati ona tutigitie gicunje ona gicunje kia 99.9 ceceni iria itigarite ni kindu ceceni ta 26 icio ni cia itigarite ugukorwo igikinya thiini wa gikaro giki na niguo uthurimi wa ceceni ciothe kana gicunje giki gikorwo gigikinyanira 100%. Koguo mutaratara uyu no tukukorwo tukithie na mbere na gweterera utwarithio ni commission ya ithurano na mipaka na ngikumenyithie ibinda-ini riri nyumba cia mohoro ni ciambitie kwamba kurugamia kuonania uria namba irathie na mbere na kwiyumiria tondu ni gukoretwo na mutukanio nyumba cia mohoro ikionania maundu matiganite kana gugakorwo na ngurani no muthia-ini wa thiku tondu maumirira maya mararuto thiini wa mutaratara wa IBC muthia-ini wa thiku moimirira maya na no twende kumenyithia mwiroreri witu ni ati moimirira maya ona makorwo na ngurani muthia-ini wa thiku magucoka maturaniro matuike kindu kimwe. Koguo ibinda-ini riri commission ya ithurano na mipaka yugite kana kuringana na watho noyo ina weigiririki wa gukorwo ikianirira maumirira ma muvotani wa giturwa gia president. Koguo twambite hema citu
guku mwena wa Bomas of Kenya Njoroge wa Kithenji na mwirori wa Inooro TV niguo gutigirira ati maundu maria mareumiria kana kungikorwo na ugaruruku wothe kana mibango yothe ubanyukio wa mibango ona kana maundu maria marathie na mbere thiini wa uthurimi twatigirira ati mwiroreri witu ni aramukira maundu maya imwe kwa imwe. Njoroge wa Kithenji utangikorwo na kiuria macio nimo maundu maria marathie na mbere mwena wa Bomas of Kenya. Mundu ugwitwo Mase Wadia wa murithi umwe ucio wa Bomas na ngatho muno nitugucoka kuri we thutha wa kahinda kuringana na maundu maria meko makihanika kuma mwena ucio.